Kuma mwena ũcio wa Thika tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa gwatinda gĩkeno na ndũhio kanitha-inĩ wa ACK St Philips Barisho kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 50 ya kĩhiko kĩa ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services Michael Githae na mũtumia wake Jane Githae ĩrĩa ya makũngũĩire kĩrathimo kĩa mĩaka ĩno 50 kĩhiko-inĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩrehire hamwe andũ a nyũmba, arata na aruti a wĩra a kambuni ya Royal Media Services. Gaturu ka igongona rĩrĩ kauma gũtinia keki ya kĩonereria gĩa gĩkeno gĩa kĩrathimo kĩa mĩaka 50 kĩhiko-inĩ. Nĩ igongona rĩrutĩte mathomo ma bata harĩ arĩa marĩ kĩhiko-inĩ megiĩ kũrĩmĩra wendo, thayũ na ũiguano kĩhiko-inĩ na bata wa ũrũmwe bamĩrĩ-inĩ. Tukwendaga gucokia ngatho muno ni undu nituikarite na ni njikarite na Jane miaka ĩyo yothe, tukagĩa na ciana nacio ikagĩa na ciana, na tukona nĩ wega twĩre Ngai nĩ wega, na mũno mũno o ũguo gũkwĩragwo nĩkĩo igagua gũkĩrwo atĩrĩrĩ, "Roses are red, my love, violets are blue, sugar is sweet, my love, but not as sweet as you." We call each other brother, and we are real brothers. Twakire Royal Media na Michael. Twathiaga ũtukũ na mũthenya kũhanda mast irĩma-inĩ ciothe cia bũrũri ũyũ wa Kenya, ũtukũ na mũthenya, na ranji itũ yarĩ thigonji, na nĩ Michael agũraga thigonji agacikia buti-inĩ ya ngari. Githĩ mũtiaigua atĩ Michael atĩ nĩ retired, no mũcara wake ndũrĩ warengwo. Some of us who are in marriage now sometimes tend to think that it could be really, really difficult. You almost want to give up. But attending a session like this and a ceremony like this gives one courage and hope and strength. So thank you very much. You're really a good example that love is not a scam. Marriage is not a scam. Rĩrĩa ndatuire kũbikania, nĩndathire ngĩmũria kana no atuĩke my best man. Akĩnjĩra no nduĩke on one condition, nyone mũirĩtu ũcio ũrabikia, nyone nĩ mwega kana ti mwega. Wakorwo ti mwega, ndĩgwĩtĩkĩra, tondũ ningĩ ndĩngĩenda ningĩ ngũrũgamĩrĩre ningĩ ngirĩte mwaka ona te mũthuri nĩ mweka atĩa nĩ mwatigana na ndakĩrĩ akĩũra ekũnyina wacira Alice tarwo mũmere kana wakĩũrire kana nĩ wora kana orokuo ũcio nĩwe atũrũgamĩrĩire, and we are still together. They are not only in love, they have stayed in love, and we thank God for you. Mũgĩthiĩ na mbere na kwendana na ciana cianyu na andũ anyu, na niĩ hakwa mwenyewe nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa matũtĩĩte nĩ gũtwĩta na gũtũhe iruga rĩega ũũ. Na tũgĩcokereria nĩ tũrĩ